Aura ni e ni gwea ora ni gwea ora meri goyo de merito ni eda ote gutonya Jerusalemu ni gwea ora meri goyo de merito ni tuire ni gwea ora ni e ni gwea ora ni gwea ora meri goyo de merito ni eda ote gutonya Jerusalemu Nigwe aura merigo ya demberito. Yeduma ya igea mono na rio ale akane. Nambura yule oginya eje metaro. Dige tigea ona nige dige maka. Dimogitele dire ugwati giona. Nigwe aura nie nigwe aura. Nigwe aura merigo ya demberito. Nigeda ote gutonya Jerusalemu nigwe aura merigo yothe merito. Semania na Isaac mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Karibu sana Isaac. Thengiũ mũno. No nyende wambe ũkĩgeithie mwĩroreri ũkĩmwĩre marĩtwa maku na nyimbo iria ũkĩinĩte. Nĩguo. Marĩtwa makwa mwĩroreri njĩtagwo Isaac Thuku wa Wabũrĩ na Wanjikũ. Na ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia tene, ndambirie kũina tene, nĩnyinĩtwo rwĩmbo ta rĩu nĩ ngwĩ yaũra na nyingĩ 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 makĩria. No nyende ũgwete kwĩ yaũra, ũgwete rũngĩ. Nĩ rwĩmbo rũngĩ nyinĩtwo rũĩkaine mũno rwa manamenya kana rugaga kĩmenye ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. No ũrũhutie tu thauti. Kĩmenye ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. Gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kuona mũhunjia. Okĩte kwanyu gũkwĩra ũhoro ũyũ wa ma. Waga kwĩrira mũrata ngwĩre nĩ ũkarĩra. Nĩ wĩinĩte nyĩmbo njega mũno cia kũgoca Mwathani. Yes, yes. Na ndũnaina matukũ maya nĩ matukũ macio. Ndainĩte tene, marĩho, tene mũtarĩ aciari amwe. Wambĩrĩirie kũina rĩ? Ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 90. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũina. No hau mbere ĩyo nĩ ndainaga, no na kũu mbere ndainaga kanitha-inĩ. Nyĩmbo ndarĩ nacio, imwe ndacinaga na kũu kanitha-inĩ. Kuma 1988. Nĩguo warekondire rwĩmbo rwa mbere 1988? Rwĩmbo rwa mbere ndarekondire 1991. Na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwatũmire ũmenyeke mũno? Nĩ rwĩmbo rũu rwarĩ nĩ ngwĩ yaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Rũu nĩruo ndamenyekire naruo mũno. Nĩkĩ gĩatũmire wũine rwĩmbo rũrũ rwa mĩrigo mĩritũ? Mĩrigo nĩ ndakuĩte mĩritũ mũno nginya nĩ ndaremagwo nĩ gũthiĩ na nĩ ndaritũkĩirwo nĩ mũtũrĩre mũno. No Ngai angĩkĩndeithia akĩhe message ĩyo ngĩona kĩoneki ndĩkĩro ndĩ njĩra-inĩ ngĩthiĩ na njĩra. Handũ ndatigĩtie kũgwa rũĩ. Ndagwa ndiagũire rũĩ no ndatigĩtie hanini ngwe rũĩ. Hakuhĩ na ndaraca nĩ indo iria ndakuĩte. Ndokĩra hau ndokĩrire na rwĩmbo nĩ ngwĩ yaũra. Nĩ ngwĩ yaũra. Ndaigaga nĩ ngwĩ yaũra mĩrigo ĩyo ndakuĩte. No ndakinya mũciĩ ngĩkiuga nĩ ngwĩ yaũra mĩrigo yothe mĩritũ ya mehia. Rwokire wĩ kĩroto-inĩ? Rwokire ndĩ njĩra-inĩ ngĩthiĩ na njĩra. Ũtukũ mũno tene, tene gatene we. Ndĩ njĩra-inĩ ngĩinũka ũtukũ. Ndarĩ na gacinga ndahetwo gwa cũcũ. Kau nĩ kona ndarĩ nako. Ndahetwo ndũĩ tene twathiaga na gĩcinga. Gũtiakĩrĩ na toci. Ndathiaga ngĩmũrĩkaga na gacinga. O harĩa karĩ horera. Hau hangĩ nĩ gũkorwo ndakinya mũciĩ. Rĩu harĩa ndagwĩrire no gĩcinga kĩahoreire na niĩ ngĩũkĩra na rwĩmbo. Na rĩu nĩ tũrona rĩu wĩ gũkũ macani-inĩ nĩ waugire mwena ũrĩa wa Nairobi. Nĩkĩ hihi gĩatũmire wĩcirie gũka mwena ũyũ? Rĩu gũkũ ndokire nĩ ũndũ wa ũtungata. Nairobi ndiaumire na ũru kana kĩ rũĩ andũ mũkore andũ makiugaga nĩ kũhara. Angĩ makauga anga nĩ kĩ ihoto nyingĩ. No ti kũhara. Ndokire ũtungata. Ndokire nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩyo yatũmire njũke na gũkũ. Kuma hĩndĩ ĩyo waina rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ wĩikarĩte mũno kahinda kanene mũno ũtekũina. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte? Kĩrĩa gĩatũmire njikaikare itekũina nĩ tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ. Tondũ ndaina rwĩmbo rũu nĩ ngwĩ yaũra. Gũtiakĩmenyekire o rĩo. Ndakĩambire gũcoka gĩcagi hanini. Mahinda macio gũtiakĩrĩ na media ici ciĩkuo. Ici cia FM. Gũtiarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo twainaga na tũrendio. Hĩndĩ ĩyo rĩu wathiaga kũhũra kanitha-inĩ ũkaina kwageria kũina kanitha-inĩ, makanitha-inĩ ũguo, kwaria na andũ nĩgetha ũmenyekane.
thutha wacio nä nyinä te nyä mbo ingä nyingä må no na thutha rä u nä na rwä mbo rå ngä ningä ndä renda kå ina no nä ndä rwä mbo rå ngä nyinä nyinä te gatagatä-inä rwa gatagatä-inä rugaga må ciari e bata rä rä e muoyo må ciari e bata må no hä ndä ä rä a rä muoyo kabo må tä age mwendage no mwathä kagä re ndå kana må rume atä tondå nä arathua magå rå tiga nä må ciari ndå ngä rä na hinya å cio wä naguo na nä guo tondå andå arika rä rä nä mekwenda kwä rwo å horo å cio tondå nä makä rekereirie aciari na makamahå ra angä nä maroraga aciari ao rä u no twende å twä re atä rä rä hä ndä ä yo ya te nä mwainaga nyä mbo ciä na ndito rä u tikå ringana na å rä a kå rainwo thikå ici å ngä ra atä a aini aya marenda kå ina marerirä ria kå ina he må ndå å kuonaga akä erirä ria kå ina tawe nä guo må ndå å eriragä ria kå ina aine tani andå aya marenda kå inarä no ndä momä rä rie ndä mere atä rä rä angorwo nä wendi wa ngai na angä korwo ngai nä må ndå nä arathimä te må ndå na kä heo kä heo kä u no nginya ngai aragä kinyä rä ire må thenya å mwe hä ndä ä mwe å guo må ndå ndakae gå kua ngora tondå nä arenda kå ina na ndarä arahota kå ina no atä må thenya å mweri nä å rä kinya na må ndå å cio ahote kå ina å rä a wä na kä heo ndakae gå kå menya ndakae kå maka nä eterere o ro å guo agoo nä kwenda kwa ngai må thenya å mwe nä akaina må thenya å mwe no akaina ona we wä rorera ndå kae gå komereria kä heo kä u nä amu må thenya å mwe wa kinya nä å kaina na ndå karemwo nä kå ina na ndå kanoge nä kå ina to ti rwä mbo rwa mbere må ndå ahitaga na mä he må ndå inaga rwä mbo rwa mbere aka rwä mbo rwa mbere ona tinyo ingä cihitaga gwä kaine rwä mbo rwa mbere å hiti no å korwo ngai akwendete må no kaingä na kaingä rwä mbo rwa kerä rä rä u kaingä rå tå maga må ndå amenyekane tondå rä ngä rwa mbere wainarä nä rå koragwo na mathä na maingä nä å gä ragä ra mathina-inä maingä å kaga hihi andå agå gå cabuti å gathengererwo å kerwo ndå ngä tobora å ini nä wana å ini nä wa tå hå å ini ndå rä kä ndå rä u rita rä a mbere hä ndä ä yo må ndå nä onaga mathina maingä må no no waingä ra rwa kerä må ndå nä akoragwo na arikä rä te ngai-inä må no ndekå menya hihi nä å kä rä bamä rä kana å kä rä o mzee kizana niä bamä rä ndä nayo ä bamä rä ä ho ndä na må tumia na ndä na ciana nyingä ciana igitaragwo å guo ciana ndä nacio ndä na ciana we na må tumia rä u akwetagwo Esther wa ngui wa thuku Esther wa ngui wa thuku rä u nä ndä kä mwendete må no nä ndä må heaga gä tä o tondå nä we nyina wa ciana ciakwa na nä we å ndugagä ra na nä andutire handå hangä itangä ahotire kwä ruta nä hahau hihi akå rutire hau he handå we ndagereire moritå-inä maigana ona tå tarä nake ngäona tå mathä na tå ingä no rä rä a okire nä ndahotire gwä ka kaå ndå kangä ndarema tondå akä rä må teithia ona bibiria nä ä rakiuga ngai nä onire ti wega må ndå aikare eikare wiki rä u nä andutire handå andutire nä kä o njugaga nä mwega na nä ndä mwendete rä u thabarä ä no ya å ini rä no nyende kå menya hihi wa å inä te nyä mbo cigana thabarä ä no ya å ini nä nyinä te nyä mbo nyingä tondå ndaina ä yo ya nä ngå ya å ra hau mbere nä harä ngä yetagwo ngai ena må cara no ä kä rä a tene ona imwe nä iriganagä ra no thutha å cio nä ngä cokete ngai na nyä mbo ingä nä harä rwä mbo rå ngä rugaga ndå kanamene må ndå nä tondå wa thä na kana å nyarare må ndå tondå ndå å yå rå cio ngai amwä igä ire kä ata kå må mena rå cio agagå teithia rugaga rwä tagwo no makoiga ä no makoiga wekä raga ciä na iraka wathiaga magå iratå ika nunga ndohutia hanini no ndä rå hutia hanini rugaga atä rä rä ä ndå kanamene må ndå nä tondå wa thä na na ndå kamå hå thie na ndå kamå cambie tondå ndå ä rå cio ngai amå igä ire kä no å må nyarare tondå arä na thä na rå cio agagå teithia no makoiga å yå nä we wekä raga ciarä na iraka ä no makoiga å yå nä we wathiaga iratå ikanunga no makoiga å yå nä we wä kä raga cia kuma ng'ambo rå tiahitire tondå no weke tiuge nä ngai å yå nä kä tareke tuge atä rä rä nyä mbo ici ciaku nä njega må no na niä ngä thikä rä na matå makwa nä ndaigua nä njega no imwe itihitä te imwe nä ciahitire nä challenge irä kå cia gå korire hau gatagatä-inä tondå må ndå thiaga studio å karekondå å yå atä rwä mbo rå rå ndaina no nginya rå hit nä challenge irä kå å korete challenge ici nä nyingä må no tondå maå ndå nä maingä tondå magerio nä maingä na mbara nä nyingä
cia uini kuri andu matakenagio ni aini ti andu othe makenaga ni kuina riu kuri andu angimoragaga mundu ngoro andu riu nduroiga hau atiri kindurinite riu ndunanyeta hindi wengi riu ni wagwa mathabu riu maruta macio andu ndimeraga andu ni meraga mundu magakwira riu nie na ndingigura riu icio ni challenge imwe mundu onaga muturire iri ukiina we uini re no utwe ni tari guo wira waku uraruta ukuheyage uini ni wira ni ndi kuaga ni wira tondu wira ni wira handu wira wothe urutaga ni ubataire kuukua ni wira riu nie wira wa kuina ni nguaga ni wira tondu ni wira uria ngai agitiire riu reke tucoke na haria ni utwirire atiriri ni waheirwo rwimbo ugithie na gacingai kuma hau waigua rwina rwimbo ri wambiriirie atia guthie studio ku record riu hari maundu maingi ndekire kihinda kiu tondu ndiakiri wira hindi iyo ndari bundi wa mahiga nderutite gwaka riu hindi iyo ndari bundi wa mahiga kaundu karia ndoi muno ni gwaka riu kumagia hau ndambiriirio kaundu kanini ngietha tubeca ngiteithiririo ni mamatha maya mutigaire na niwe wendirie ng'ombe akiaririo ni mai anko wiho akimwariria amwariria ri akiendia ng'ombe nginengerwo mbeca angihota guthi kurekondi rwimbo ru mamu wanyu endia ng'ombe nigetha endia ng'ombe nigetha uthi ukarekondi rwimbo ndaikaragetereire hau mbere-ini ri ndikugite ri nitwarekondete rwimbo rungi na rwimbo ru twarekondire rutiamenyekanire nitwang'ang'anire muno tondu ti rwimbo rwamenyekanire na ni rwimbo rwari na rwari rwega no itiamenyekire twainite turi hamwe twainite na muthuri ungi witagwo Pastor Karanja ni Bishop tha ici no tumwitaga Pastor Karanja niwe twainite nake hindi iyo nyimbo icio riu cia kahinda na hau kabere no yo ndi akimenyekanire riu iria yamenyekanire ni ndo ndaithi na thutha ni ngu yaura ndauma guku gicagi ndathi Nairobi ri Nairobi ni kuo kwi mathina maingi muno ni kwega muno Nairobi na ni kuru muno tondu andu aingi kuu amwe no ukore andu angithia kwanyu na no utumani na mathina maingi muno ugatuika ni wamenya handu ni wamenya andu mangiguteithia mundu yambaga kuria thina muno tondu ndambire gugiaka kuu Nairobi kwandikwo wira wa miako na wathii ti kwandikwo ndi fundi tubeca ndina tuo muhuko na ti twana ko ti tuiganu ndi na tuo muhuko riu taga miako uguo ngicokanagiriria nyimbo ciakwa ni getha thi ngakire kondi he mundu wa hostire ona ngorwo twaikaraga gwake no tikiria ti undu munene ni handu hanini kanyumba kanini ari nako ni twaikaraga hau muthenya tugathi kwicaria kundu kungi kuria tukwibanga ni getha ngakirute wira ngikinya handu ngigithie studio ngietha ahuria ngita irio twethaga ahuria ngita ndathire studio itagwo Firiko yari ni mwanake yetagwo andu krobo yetagwo Firiko Firiko yari kundu gwitagwo Buruburu kuu nikuo ndarekondeire ngietha andu a kuhura ngita makihurira ngita hindi iyo niguo kwari kubaki he jamba yambakiire rwimbo ru rwakwa itagwo Njoroge mitaga Mjoro yambakiire rwimbo ru rwakwa ngikiina ni ngu yaura tugikiina wega urima gikihura wega ngihurirwo kibodi no mundu uria wari supposed kuhurira kibodi tiwe wahurire gwicia hingai ni athekaga connection ingi cia muthemba ungi tondu uria wari ahurire keyboard tiwe wahurire uria wahurite rwimbo rwa mundu ungi ngaigua ni rwega tiwe wahurire ndahurirwo ni mundu ungi gutuika ihe nake niwe kuhura tugerie na tugerie nake agikihura rwimbo ni ngu yaura agikihura rungi kipik andu othe magikirwenda riu ni getha haha ukihura rwimbo ruri rwa kwiyaura meciria maku marakwira ati meciria koma ndiari na mwihoko atiriri ni ngu na message iyo ni gukinyira andu aingi muno ya kwiyaura mirigo na message ino ri ndendaga kwira mundu ati ndendaga kumera uhoro wa kwaga gukua mirigo miritu meyaure ni getha mahote guthii rugendo rugendo ruru rutirabatara andu mena mirigo ruru rurabatara andu matari na mirigo tondu na riu andu ni matitikanitie mirigo miritu andu makuite mirigo miritu muno mirigo miritu riu mundu ungikorwo ni akuite mirigo miritu ihinda riritiria gukuania mirigo riri ni ihinda ria kwiyaura ni getha uhote guthii rugendo ni getha uhote gutungatira mwathani ni getha uhote gutungatira family ndungitungatira family na mwathani wina mirigo miritu ngu na marigo na miramba aca
ni mirigo ya mehia mane mena mwina mongoroini ri utangia ura maundu macio mengoroini yaku ri nduri hindi ungihota guthii ugeto nduri hindi ungihota guikara wega riu no twende wire mwirorere urore kamera ria umwire kiwo kia mwito umumiriria ria uritwo ni hinya niguo na ukimwire maritwo maku ri nginye bosi yaku ingionwo ku ringi namba yaku ya thimu we uritwo ni hinya kana we wina kaundu raigwa niga kuhinyiriria niga gutindikite muno kwata gukorwo hi ni mirigo kuwite no ndumenyaga ni rira gukumiria nguhire tiga guikaro hau na thina ucio winaguo na mirigo iyo kuganiti ta wira uri onengere mwathani ta wira uri uhote guthii rugendo na wire ngai aguteithie na akuhotithie undu uyu waigua twaremetwo ni gwikari ngai ni egugwikira undu ungi mweru na ni gwikira hinya ungi mweru nigetha uhote guthii hau hangi ona ni ngukwira o uguo itikira ngai akwa ure mirigo iyo ukuwite ni njitago eta wa iganjo ngai akurathimu kimenye umuthi niguo muthenya wa muico gutire ndi wacoka kuona muhunjia okite kwanyu ukwira ũhoro ũyũ wa ma wakwirira murata ngwire ni ukarira iniĩ kimenye umuthi niguo muthenya wa muico gutire ndi wacoka kuona muhunjia okite kwanyu ũkwĩra ũhoro ũyũ wa ma wakwĩrira mũrata ngwĩre nĩ ũkarĩra.